Esta no ndakurira Nyandungu arekire. Aca niki? Tiati niki ndurina terekire niki we? Niki arekire Nyandungu murataguo. We, akwidi ndohoro wake ni. Niki? Ni ndenda guthi gwa cibu riu. Niki? Kumuthitoke anyitwo nigetha age mutugo. Tondu niki arekire? Tajira mundu witwa Nyandungu ni mundu ati makomete toro na kana gake kanini agakauna kuguru. Wai mwathani, jakoine mwana kuguru akiendaga. Anga ndi kuigarwa aregario no akigana nguo. Arafu ataigure kindu kiaga bako eke mwana ungiririe arageria gukiria mwana ndamenya niki riri gikorwa mwana ni muniku kuguru. Ni atwarire thibitari? Ni amutwari no ugu ti kuiganu gutwara mwana thibitari kuuga ate ungehota te gukoma ukomere mwana umune kuguru. Ningi ndarigio tene mwana ucio wake na kiri munene nene bereri miaka 4 no ndako Nyandungu na ngekomera agikundo na munyiginyigi. Ti uguo ii. Ngai mwathani kandu ngikariki. Ndakorogu wonaga bũrĩrire. Uguo ko ndagutinda ikura hũrĩra tuthimu ucio ri. Ungimundika ndo kaigana gucoke utigane nake no akuhure. We ta ndigithirie maundu mau wetamba uhoro wa kana atia? Kana kana plaster tha ici. No ndenda tuhinyiririe biũ Nyandungu ambe anyitwo. No ndu ucio ni mutino. Ndi ndaigua mutino ta ucio nie. Mutino anonekana ucio ni gere. Mundu akakomera mwana kauna kuguru. Ngai mwathani, ndamurege ati ururera mwana waku ate. Uramunie kuguru ugika ate. Akwira ate? Aja tonda ataginya kwaririkana kauni akarora akarira. Ni athii na kou. Ona no gutamburi athii na kou ni atige gutwitwira. Mundu muru na tawitha hindi ndamukorire na githeri kiria akirira sinia-ini. Githeri tugikarangitwo na nyeni na nyanya na itunguru tu. Murire wake uragukira ku? Nduke ararĩa kana kahorete kana gatirahota kuria wega ni ruo kuguru. Nake mundu gitwa Nyandungu haha aranjarithia akiriaga akira kana ndukwenda nguninire. Tiki. Mwana ucio araunire kuguru tamuninire irio ningi. Nyandungu ri nyari kahari. Aya.